Ndugetikagirie partner waku. Ndugetikagirie partner waku gugwita daddy kana mam. Unanipata? Ndugetikagirie mwendwa waku gugwita daddy kana mamu. Sijui kama tunapatana. Halina atumia metaga muthuri wake kana girlfriend. Atumia mageta athuri mami. Sijui kama unanipata na ti mami wanyu. Ni your wife ama your girlfriend but unamuita mam. Hoka ni ahikire unigo kinania athuri yao. Ureta muthuri waku daddy. Daddy tukuria kisapa. Daddy ciana ni irenda. Daddy ciana ni ireka. Ongorwo ni muthuri aradress mutumia wake akamwita mami. Mami ni uturugeire. Mami beza ile ngukunete cia ngurufu ni urutire. Gitumi kia Bishop Harrison Ng'ang'a augi oguo ri araugire atiriri we wita muthuri wamenyeria gwetaga mutumia waku mami no nginya urietha your wife. Sijui kama unanipata. Tondu riu ogweta mutumia waku mami nginya wone tari maituguo. Utige kumuona tari mutumia waku umuonage tari mami wanyu. Sijui kama unanipata. Atiru nginya ndungi muthaka thakia ndungi mwira tu maundu twega tondu rona tari maituguo tondu ni umenyerire kumwita mami. Ongorwo wi muthuri uretwo daddy ni mutumia waku he gukinya handu one one tari we ithe na no arietha muthe wa kumupembeleza akimwitaga tu sweet names.